Kuma njanjo ino yanirirwo, President William Ruto augire ni njanjo ya kugacirithia nyama na wendia wa nyama nja wa bururi na igukorwo igithecwo mahiu mothe ma ng'ombe milioni 22 na mburi milioni 50. Hii Januari tunafanya national vaccination ya ng'ombe zetu zote, ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50. Ndeto ino igicokera o ringi kuma kuri Minister wa Agriculture Andrew Karaja. Starting January next year, we are going to vaccinate all our animals, cattle, 22 million of them, and 50 million goats and sheep. And a decision has been made that all those vaccines will be procured from Kivawapi. Na kurumirira arimi kuregana na njanjo ici, amwe atongoria ta Senator wa Narok Ledama Ole Kina makiregana na njanjo ino maitho-ini ma munini wa President Kithure Kindiki, ndeto iria yonanitie arimi kwaga kuiganira na mutaratara ucio wa kuhe mahiu njanjo. Mimi mheshimiwa Deputy President, kwa heshima, Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa, na mimi naomba tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe, kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Washajaga ng'ombe ciacagwo murimu wa ngothi na murimu wa foot and mouth. Twana no murimu ucio wa kugathi ng'ombe ni gathuria cicanjwo njanjo. Iyo ni njira imwe ya gutuninira ng'ombe. Rĩu rwĩmbo rũrũ rũkĩoneka gũcenjia na thirikari ĩrĩa yugĩte ndĩgũthecithia mahiũ ma mũrĩmi ũrĩa ũtekwenda. Not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want your animals kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha. Ihinda-inĩ o rĩu, thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria gĩtũmi kĩa njanjo ici, ĩndĩ mĩrũri ĩno ĩragwĩra matũ-inĩ ma arĩmi mataramĩamũkĩra. To vaccinate our animals so that we can safeguard them, we can make sure that we don't have the diseases like foot and mouth, and the vaccines which we are using, as I said earlier, are based here, are made here in Kivawapi. Gukiri uguo, arimi matigitwo matari na mwerekera mũrũngĩrĩru wa guthecithia mahiũ mao kana gutigana namo. Rĩrĩ ngwatanĩro ya ndagĩtarĩ a mahiũ bũrũri-inĩ onayo yugĩte ndĩtaũkĩirwo bata wa njanjo ĩno gũtabanio guothe bũrũri-inĩ, makiuga ĩbatiĩ kũheanwo o kũrĩa mũrimũ ũrĩ. Rĩrĩ yorotete thirikari nĩ kwaga gũkuruhania ngwatanĩro ĩno, makĩũria mĩhang'o ya kũhe mahiũ njanjo ĩyo yambe ĩtĩrio na mũingĩ ũthomithio bata wayo hatarĩ ũteti kana kũhithĩrĩra maũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.